Oh yes, nĩ tabarĩra njega, tabarĩra ya taũkĩrwo. Karibu sana mwĩroreri witũ, we ũratwĩrorera wĩ gũkũ bũrũri witũ wa Kenya, we wĩ kũrĩa nja wa bũrũri, tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ waku we gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Na tabarĩra ĩno tũkorwo tũkĩrutana ũhoro wĩgiĩ thero na ciũmbe nini iria itonekaga na maitho, icio twĩtaga microbes. Tũkauga nĩ ngatho nĩ tondũ waku gũtweterera. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Emma. Na niĩ njĩtĩkaga Kathi K, na nĩ twacokereria o rĩngĩ tũke mwĩroreri kana mũthikĩrĩria witũ, tũ share nawe kĩrĩa twĩ nakĩo, tũthome na tũtaũkwo makĩria ũhoro wĩgiĩ cells and microbes. Na haha tũranagia nĩkĩ na nĩkĩ. Na nĩkĩo tũkorwo tũkĩũra mwĩroreri, we wĩ hau ũtwandĩkĩre, tondũ ciũria iria ciothe tũkorwo tũkĩũria kana topic iria ciothe tũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa top, wa program ĩno, nĩ inyuĩ mũkorwo mũtũrĩtie na ithuĩ tũgakorwo tũgĩgũteithĩrĩria na gũkorwo tũgĩkũ explain na tũkorwo tũgĩteithĩrĩria. Mũtaramu Grace nĩwe ũtũheaga ujuzi ũyũ, tondũ we nĩ ndagĩtarĩ wa ũrorete na akakorwo agĩthuthuria ndeto ĩno, nĩgetha nĩtũ tũgakorwo tũgĩkũrehera haha thĩinĩ wa Facebook page ya Tũnyamũ Twĩ Muoyo, ona kũrĩa kwa Ũgĩ Media tũrĩ live, nĩgetha tũkorwo tũgĩgũthomithia ũndũ ũyũ, nĩgetha ũkorwo ũkĩ understand. Na ngwĩciria kathĩ tũgũcoka, ngwĩciria mũthenya wa last Saturday kana Saturday ĩyo ĩrahatũkire, nĩ twakoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ contraceptive, na andũ magĩkena mũno, na nĩ twacokirie ngatho nĩ tũĩ mwĩroreri ũrĩa worĩtie topic ĩyo nĩ akoretwo akĩ understand na akorwo akĩmĩmenya. Na tũkĩaria contraceptive mũthenya wa topic ĩyo ũmũthĩ nĩ ĩkonainie, nĩ tondũ rĩrĩa andũ mahũthagĩra ndawa icio cia gũbanga wa ũciari, cikoragwo ci control hormones cia reproduction, na nĩkĩo ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ hormones. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda tũgĩta kĩũria kĩu kĩgiĩ hormones, nĩ tũkũria nĩkĩ kana hormones nĩ kĩ, what are hormones? Na nĩ tũrona hormones nĩ chemical iria citũmaga message, kana nĩ messenger iria ciĩtũmaga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo hormones nĩ chemical ya ĩna messenger ĩtũmaga thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩgetha gũgakorwo kwĩna response kana gũgakorwo kwĩna alert he kĩndũ. Na hormone icio cikoragwo cigĩturwo thĩinĩ wa ciĩga citiganĩte cia mwĩrĩ, ta ngaĩ. Koguo hormones maita maingĩ, maita marĩa maingĩ, nĩ harĩa cikoragwo cikĩonekana thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo ngaĩ, na cikoragwo cikĩhetũkĩra kũhetũkĩra rĩrĩa thakame ĩracera, na cikahota gũtũma signal thĩinĩ wa ciĩga na thĩinĩ wa tissues iria cikoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na signal ici rĩ, nĩ cihotaga kwĩra mwĩrĩ kĩrĩa cigwĩka, kana cikahota gũ control kĩndũ kĩa bata mũno kĩrĩa kĩrahanĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo signal ici citũmagwo, kana hormones ici citũmagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩ cihotaga gũtũma kana cikahota kũ control kĩndũ kĩu kĩrahanĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ah, na nĩkĩo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, hormone ici rĩ, cikoragwo cikĩruta wĩra ũrĩkũ? Nĩ wĩra ũrĩkũ cirutaga? Citeithagĩrĩria kĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ? Ũndũ ũcio nĩguo tũrenda gũgũbundithia, nĩkĩ hormones cikoragwo cikĩrĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Number one, gwĩciria tũgũthiĩ kĩndũ gĩtagwo growth and development, ũrĩa mwĩrĩ ũkũraga na ũkahota gũkũra na njĩra njega mũno makĩria. Na nĩkĩo ũkoraga kwĩna changes thĩinĩ wa mwĩrĩ, especially rĩrĩa mwana akũraga na agakinyia mĩaka ĩrĩa ĩbataranĩtie, nĩ ũkoraga atĩ nĩ ambĩrĩria kũmera ciĩga. Ta rĩu for example, mũhĩrĩga wa Sara nĩ ũkoragwo ũkĩmera kĩndũ ta nyondo. Okorwo nĩ ta anake, nĩ makoragwo magĩkorwo na ithũri nĩ ciambĩrĩria gwĩka atĩ muscle nĩ ciambĩrĩria. That's what we call growth and development, nĩgetha mũndũ ũcio ũgakora akĩmenya nĩ arakũra, na ũcio nĩguo wĩra ũmwe wa kĩndũ gĩtagwo hormones thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Na tũgĩtako icio rĩ, tuge atĩ hormones hau icio tũrarĩrĩria rĩ, nĩ iria hormones cihotaga gũ control. Yeah, hormones nĩ ihotaga gũ control growth ya mũndũ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na nĩ kũrĩ point ya kerĩ, nĩ metabolism. Na haha nĩ tũroneka, nĩ tũronania atĩ nĩ ũrĩa mwĩrĩ waku ũhotaga kũhũthĩra irio, kana nĩ ũrĩa mwĩrĩ waku ũhotaga kũ adapt irio na energy. Na hau ngwĩciria nĩ harĩa ũkoraga mũndũ nĩ arambĩrĩria gũthigina. Ndiũĩ kana wanarĩa ũgathigina. Ũguo nĩ kũmaanisha hau ena energy ũrakorwo ũkĩruta. Ah yes, ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ metabolism. Tũthiĩ hau hangĩ, kĩndũ gĩtagwo mood and emotion, ũrĩa ũkoragwo ũkĩigua, mood, wĩna mood ũhana atĩa. Rĩmwe nĩ ũrakaraga, rĩmwe nĩ ũkenaga, kana wona kaũndũ ũkarakara. That is a work of hormone, na nĩ tũgũthiĩ twaranĩte wega. Koguo rĩrĩa we wona ũkĩrakara, kana rĩrĩa wona wĩna gĩkeno, kana waigua mwĩrĩ wĩ sawa, ũkamenya ũcio nĩguo wĩra ũmwe wa hormones thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, iria ciratũma gĩko ta kĩu kana maũndũ ta macio makorwo magĩkĩka. Oho twĩna reproduction. Na nĩ maũndũ, reproduction nĩ maũndũ kana nĩ ũcenjia ũrĩa ũhanĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ta rĩu for example, kwĩna menstrual periods iria mũirĩtu ambagia kana kahinda ka mweri, mũirĩtu akĩambia kuona kahinda ka mweri, na mwanake akĩambia gũkũria mbegũ iria ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, kana nĩcio sperms. Koguo ũgakora Hena reproduction ĩyo rĩ, nĩ ĩra controlwo nĩ hormones. Yes. For example, no ngorwo ngĩmarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo estrogen. It's part of the hormone. Icio nĩcio ikoragwo ci mwĩrĩ wa mũtumia kana mũhĩrĩga wa Sara. Na nĩ gũkorwo ũkĩrona atĩ mũndũ ũcio nĩ arahota gũkũra hips, nĩ arakũra kĩndũ gĩtagwo nyondo, na nĩ ĩra control kĩndũ gĩtagwo kahinda gake ka mweri. Ĩyo nĩyo ĩtagwo estrogen. Number two, kwĩna hormones ĩtagwo progesterone. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩgĩ prepare nyũngũ ya mwana. Nĩ ĩkahota gũ support rĩrĩa kwĩna kĩndũ gĩtagwo fertilization ĩrakorwo ĩgĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kwĩna kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo FSH. Ĩyo nĩ ĩtagwo follicle stimulating hormone, na ĩyo nĩyo ĩtũmaga atĩ matumbĩ maya makorwo makĩmachua thĩinĩ wa harĩa matumbĩ makorwo maigĩtwo, kana kondo ka matumbĩ, nĩko twĩtaga ovaries. Then hena kĩndũ gĩtagwo LH, nĩ ĩtagwo luteinizing hormones, na ĩyo nĩyo ĩtirigaga ovulation na ĩkatũma atĩ itumbĩ rĩrĩ nĩ rĩakorwo rĩkĩrekererio. Ũcio nĩ mwena wa mũhĩrĩga wa Sara. Tũgĩthiĩ kwĩ mens, kwĩna kĩndũ gĩtagwo testosterone. Testosterone rĩ, nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtũma mwĩrĩ wa mũthuri ũkorwo ũgĩcenjia. Number one, nĩ ũkora mũthuri ũcio nĩ ambĩrĩria kũruruma, mũthuri ũcio nĩ ambĩrĩria kũgĩa maco, mũthuri ũcio nĩ ambĩrĩria kũgĩa na nderu, nĩ ambĩrĩria gũkũra nderu gũkũ, nĩ ambĩrĩria gũkũra gĩthũri. Ĩyo nĩyo ĩtagwo testosterone. Hena kĩndũ gĩtagwo FSH, nĩyo ĩtagwo follicle stimulating hormone, nĩyo ĩrakorwo ĩgĩtũma kũgĩe na reproduction kana kũgĩe na sperm reproduction. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo LH, nĩyo twagwĩta tweta luteinizing hormone. Ĩno nĩyo ĩrahota ĩtũmaga testis ĩ produce testosterone. Na ngwĩciria icio nĩcio nĩ part of the hormone. Na bado kwĩna hormone ingĩ, nĩ wega tũgacihutia nĩgetha ũgakorwo ũkĩ understand. Number one, kwĩna hĩndĩ ĩrĩa hormone iria cikoragwo cikĩririzo thĩinĩ wa pregnancy, nĩyo tũretaga HCG, nĩyo ĩtagwo human chorionic gonadotropin. Icio nĩ marĩtwa ma biology na nĩ maritũ, no nĩcio nĩ hormone iria cikoragwo cigĩ pregnancy test na ĩgatũma mwana ũrĩa akorwo agĩkũra na njĩra yagĩrĩire. Then kwĩna progesterone bado na estrogen iria citũmaga atĩ pregnancy ĩno rĩ ĩ stable na ĩgatũma mũtumia akorwo e prepared, ĩgatũma mwĩrĩ wake ũkorwo e prepared gũkorwo akĩgĩa mwana. Icio nĩcio hormones iria ciĩtagwo cia reproduction. Yes. Na point ĩyo ĩngĩ, tũraingĩra sleep cycle. Sleep cycle rĩ, nĩ harĩa ũrakoma na ũrĩa ũrokĩra. Koguo hena ũtiganu wa gũkoma na gũkĩra. Nĩ ũra controlwo nĩ hormones, nĩgetha ũkamenyaga mathaa makwa ma gũkoma nĩ makinyire, mathaa makwa ma gũkĩra nĩ makinyire. He harĩa toro ũgũthirĩra, he harĩa toro ũkũingĩrĩra, na he harĩa ũkũigua wĩna weakness ya gũkoma na ndũrĩ. Na ngwĩciria nĩ ngũgweta kathekei. Ũkagweta na nĩ ngakũhota kũmagwetera nĩ irĩkũ. Kwĩna ici hormones iria cikoragwo kana cikoragwo cigĩ control rĩrĩa mũndũ arokĩra na agakoma. For example, kwĩna kĩndũ ĩno ĩtũmaga mũndũ akoma, ĩtagwo melatonin. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga ũgacũnga. Koguo hormone ĩyo ĩngĩaga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, ĩyo nĩyo hormone ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuĩte rĩrĩa tũuga atĩ we ndũrona toro, we upate usingizi. Ĩyo nĩyo hormone ĩrĩa ĩtũmaga. Na ngwĩciria ĩno rĩ, ĩkoragwo ĩthondeketwo na kĩndũ gĩtagwo pineal gland, na nĩkĩo ũigua atĩ cirakorwo ci thĩinĩ wa gland, thĩinĩ wa ngaĩ. Koguo hormone ĩno ya gũkoma rĩ, ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa ngaĩ ĩtagwo pineal gland, na ĩrĩa ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa hakiri. Koguo gũkoma gwaku kumaga thĩinĩ wa hakiri ciaku. Number two, hena ĩretwo cortisol. Ĩyo nĩyo ĩratũma, nĩyo ĩtagwo stress hormone. Ĩyo nĩyo ũkorwo wĩigua wĩna stress, na no ĩteithagia we gũkorwo ũgĩkoma, na nĩkĩo ũgakora rĩmwe ũrĩa ũkĩraga, ĩgakũhe nginya hinya wa gũkĩra. Ĩyo nĩyo hormone, na ngwĩciria onayo ĩkorwo thĩinĩ wa hakiri. Icio nĩcio hormones iria cikoragwo ci thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo sleeping hormones. Na tũkĩingĩra point ĩyo ĩngĩ, haha ũmũthĩ tũratakũ point na tũkagĩa na explanation. Koguo tũkĩingĩra point ĩyo ĩngĩ, nĩ stress response. Stress response, nĩ tũrona hena adrenaline ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kana ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ũgakorwo wĩna reaction ya naihenya rĩrĩa kwĩna kaũndũ ũbatiĩ gwĩka narua. Kaũndũ as in nĩ ta tuge, tũhũthĩre rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, kaũndũ ũbatiĩ kũguthũka gwĩka ihenya. So adrenaline nĩyo ĩteithagĩrĩria ũgakorwo na fast Rĩrĩa ũgakorwo na ihenya rĩrĩa kwĩna emergencies. Yeah. Na nä kå atä nyamå ä no ĩretwo adrenaline kana nĩyo ĩtagwo epinephrine. Ĩyo nĩyo ĩgũteithagĩrĩria rĩrĩa ũraigua atĩ nĩ waigua nginya ngoro nĩ yambĩrĩria kũhũra. Rĩrĩa ũigua kĩũndũ gĩa kũnyita ngoro kahũra maita maingĩ kana kũhuhio kana mũndũ ahuhĩtie, kwĩragwo arahuhia ta munyi. Ũkĩigua nĩ ahuhirie mũno, nĩyo ĩtũmaga kũgĩe na that energy, nĩyo ĩretwo adrenaline. Na bado thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo ĩyo ya stress response rĩ, ona cortisol hormone nĩ ĩteithagĩrĩria bado, na nĩyo ĩkoragwo ĩgĩakwo nĩ kĩndũ gĩtagwo adrenal glands. Na bado nĩyo ĩratũma stress ũgakorwo kũgĩa na respond ya stress. Na ĩyo nĩ ĩrutaga wĩra kahora gũkĩra adrenaline, na nĩyo ĩgũkorwo ĩ control kĩndũ gĩtagwo blood sugar na ĩgakũnengera energy na ĩgatũma mwĩrĩ waku ndũgakorwo wĩna stress icio nyingĩ. Yes. Na point ĩyo ĩngĩ kana kĩũria kĩu kĩngĩ, where are hormones made? Hormones ici cithondekagĩrwo kũ? Hormones rĩ, cithondekagĩrwo thĩinĩ wa organs ciĩtagwo ngaĩ, nĩcio tugire glands. Na thĩinĩ wa hormones ici organs ici ciĩtagwo ngaĩ rĩ, kwĩna eg kana kwĩna mũhano, for example, kwĩna pituitary gland, Pituitary glands. Kwĩna thyroid, kwĩna adrenal gland, kwĩna pancreas, kwĩna ovaries thĩinĩ wa atumia, na kwĩna testis thĩinĩ wa athuri. Na ngwĩciria nĩ ngũhota kũmahutĩria oro hanini bado. Ũhoro wĩgiĩ pituitary glands kana nĩyo ĩtagwo the master gland, ĩyo nĩyo mwene, nĩyo mwene. Nayo ĩkontrolaga ngai ciothe, other glands. Na ĩyo nĩyo ĩriricaga growth hormone kana gũkũra kwa hormones nĩgetha mwĩrĩ ũhote gũkũra, na nĩyo ĩkontrolaga kĩndũ gĩtagwo reproduction. Koguo ĩyo nĩyo twĩtaga nĩyo mũthuri thĩinĩ wa ngai ciothe. Then ĩno wagweta thyroid glands rĩ, nĩyo ĩra control metabolism, ũrĩa mwĩrĩ ũkoragwo ũkĩruta wĩra na kũ produce energy. Na nĩyo ĩkoragwo ũkorwo wĩ active na rĩkĩo, na nĩyo ĩtũmaga ũkorwo wĩ slow. Koguo ĩyo nĩyo thyroid glands. Then ĩno adrenal glands rĩ, ĩno ĩkoragwo ĩgĩturĩrwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo adrenaline, nĩyo ĩkoragwo ĩturĩtwo thĩinĩ wa kũhũra kana nĩyo ĩhũranaga na mĩrimũ. Rĩngĩ nĩ waigua hena mosquito nĩ wakũrũma kana hena, ndahũthĩra example rĩngĩ, for example, nĩ wagĩa germs, ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ ya mbere kũ produce, nĩ ũndũ ĩtagwo, tondũ ĩtagwo emergency hormone. Ĩyo nĩyo tũ ĩgĩ control hormone ciaku gũkaĩ na emergency. Na ngwĩciria nĩyo nĩyo ĩtũraga kĩndũ gĩtagwo cortisol, ĩyo ĩrĩa ĩkontrolaga stress na metabolism rĩrĩa mwĩrĩ waku ũraruta chemicals kana ĩraruta energy. Number 2 nĩyo tweta pancreas, nĩyo nĩyo producaga kĩndũ gĩtagwo insulin na kĩndũ gĩtagwo glucagon, na ngwĩciria nĩyo controlaga blood sugar, ĩ blood sugar. Koguo mwaigua nĩ ĩra control cukari waku rĩ, nĩ pancreas, na nĩyo tweta insulin na kĩndũ gĩtagwo glucagon. Na ĩyo ĩngĩ nĩ ovaries, nĩ twagweta, nĩyo ĩturaga kĩndũ gĩtagwo estrogen na kĩndũ gĩtagwo progesterone. Icio nĩcio ciraturĩrwo hau, na nĩyo ĩra control cycle ya mũtumia na ĩgatũma gũkagĩa na pregnancy na gũkagĩa na changes thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia. Then testis nĩyo ya athuri, nĩyo ĩkoragwo ĩturaga kĩndũ gĩtagwo testosterone, na nĩyo ĩturaga kĩndũ gĩtagwo sperm na gĩgatũma mwĩrĩ wa mũndũ ũkorwo wa mũthuri ũkorwo ũgĩkũra, nĩ wagĩa base, nĩ wagĩa nderu, indo ta icio. Hena kĩndũ gĩtagwo pineal gland, ĩyo nĩyo ĩrutaga kĩndũ gĩtagwo melatonin, na ĩyo nĩyo ĩtũmaga we ũkĩre na nĩyo ĩtũmaga we ũkome. Icio nĩcio ngai iria twakorwo tũgĩ summarize mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũkĩingĩra point ĩyo ĩngĩ, nĩ examples cia hormones kana mũhano wa hormones Na nĩcio ici icio ngwĩciria tũrarĩrĩria. Twagweta. Na nĩcio icio twarĩrĩria, twagweta insulin, estrogen na testosterone, na kwĩna cholesterol. Ĩno tũtinamĩgweta. Ĩrĩkũ? Ĩno kana nĩ tũmĩgwetire? Cortisol. Cortisol tugire atĩrĩrĩ, nĩyo adrenal gland rĩ, nĩyo ĩturaga cortisol, na nĩyo ĩcontrolaga stress na metabolism. Aya. Na key point ya topic ĩno nĩ atĩ nĩ gwĩciragĩrio kana wĩcirĩrie hormones ta communication ya system ya mwĩrĩ waku. Koguo hormones nĩ ta communication, mũkinyia ũhoro in short. Hormones nĩ ta mũkinyia ũhoro wa thĩinĩ wa ciĩga ciaku cia mwĩrĩ kana system yaku ya mwĩrĩ. Ũgecirĩria hormones ta mũkinyia ũhoro. Right, ngwĩciria rĩu at least mũndũ ũrĩa wĩ hau nĩ ahota kũ understand o ũndũ na wĩra waguo. Koguo ũcio nĩguo wĩra wa hormones, mwĩroreri wakwa. Na kũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe, no twende ũtwandĩkĩre harĩa comment section, na nĩ tũĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria kĩũria. Na tũmaririkanie oro rĩngĩ matũragie ciũria maita maingĩ na topic iria marenda. Yeah. Nĩ kũrĩ indo nini but ciĩ hinya mũno na nĩ Ciĩ hinya mũno, no nĩ signal iria citũmaga mwĩrĩ waku ũgaikara wĩ balanced na ũgakorwo ũkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yeah. Koguo nĩ wega mũndũ gũkorwo akĩthaitĩra hormone ciake, tondũ ũngĩkĩaga hormone, we nĩ ũgũkorwo wĩ thĩna-inĩ mũno mũno mũno. Koguo nĩ wega ũkamenya atĩ hormones iria we ci mwĩrĩ-inĩ waku nĩcio cirateithĩrĩria in every function thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Koguo nĩ wega gũciroraga nĩ iria ciratũma ciga communicate thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo cingĩgĩa gũ communicate maũndũ macio mothe, no ũkorwo ũkĩmenya atĩ kwĩna maũndũ matangĩthiĩ wega. Na rĩu, for example, ta rĩu nĩ wakorwo ũkiuga hau wagweta ũhoro wĩgiĩ kwĩna hormones iria citeithagĩrĩria communication na ciratũma kũgĩe na interaction. Ciĩkuo nyingĩ ta oxytocin, kwĩna ingĩ ciĩtagwo dopamine, kwĩna kĩndũ gĩtagwo serotonin, kwĩna testosterone. Icio ciothe twakorwo tũkĩgweta, nĩ wega tũgakorwo tũgĩkwĩra o hormones nĩ ĩrĩ wĩra wayo. Na hormones nĩ irutaga wĩra, koguo ĩmwe ĩngĩaga kũruta wĩra, ũguo nĩ kũmaanisha kwĩna ciĩga ciaku citakorwo cikĩruta wĩra kana kwĩ ngaĩ ciaku citegũkorwo cikĩruta wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. So ĩyo nĩyo tabarĩra itũ ya kũbundithania ũhoro wĩgiĩ hormones. Ngwĩciria nĩ wanyita o kĩndũ. Tũkwĩhoka onawe nĩ ũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku na ithuĩ tũgakorwo tũgĩkũrehera oro wa niĩ. Njĩtagwo Kĩmani wa Emma. Na niĩ njĩtĩkaga Kathikei, na ngwĩciria ĩno nĩyo topic ĩrĩa mũthikĩrĩria witũ abatiĩ ambĩthikĩrĩrie na kinyi mũno, tondũ twagweta na twa explain, tũtinatiga kĩndũ ona kĩmwe. Na angĩkorwo nĩwona ta twatiga kana he kĩũria waigua watigwo nakĩo, ndũgetigĩre gũtũria. Thiĩ page-inĩ itũ ya Tũnyamũ Twĩ Muoyo, twĩ Facebook, twĩ YouTube, ũtũrie kĩũria gĩaku hau na mũtaramu Grace nĩekũnyitanĩra nawe na agũcokeria. Na tũmaririkanie kwĩna topic nyingĩ mũno mũno makĩria ũgĩthiĩ kũrĩa gwa Tũnyamũ Twĩ Muoyo Facebook page. Ona nĩyo ndenda kũingĩra thaa ici, nĩgetha mwĩroreri waingĩra gwa Tũnyamũ Twĩ Muoyo Facebook page, nĩ ũgũkora topic ciothe iria ciothe twanakorwo tũgĩka. Rĩngĩ we wĩ mũgeni, na nĩ hĩndĩ wakorwo twarĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno megiĩ nginya mĩrimũ yothe, ndigwĩciria akina mpox, tondũ rĩo mamĩiguaga. Nĩ twarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ albinism, nĩ twarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ sickle cell anemia, nĩ twarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ RH, blood clots, ũhoro wĩgiĩ sodium cyanide, maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nginya njanjo, mĩrimũ ya endometriosis, maũndũ macio mothe, cancer ciothe nĩ twarĩrĩirie. Na no wende gũtaũkwo makĩria nĩkĩ gĩthiaga na mbere, na nĩ tũkwenda ũguthũke harĩa Facebook page ya Tũnyamũ Twĩ Muoyo ona kana YouTube page ya Tũnyamũ Twĩ Muoyo. Nĩ ũgũkorwo ũkĩona maũndũ macio mothe na nĩ ũgũkorwo ũgĩthoma maũndũ maingĩ na nĩ ũgũkorwo ũgĩtaũkĩrwo makĩria. Ũguo hau nĩho tũgũkinyia thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna maũndũ maingĩ tũngĩhota gũkorwo tũkĩmabundithia, koguo reke makorwo makĩ understand atĩ ithuĩ twĩ haha nĩ tondũ wao, tũteithĩrĩirio mũtaramu Grace. Ũcio nĩwe twandĩkagĩra point ciothe na akahota ku explain, tondũ nĩ mũtaramu, nĩ scientist ũthomeire maũndũ maya megiĩ cells and microbes, na nĩkĩo akoragwo agĩtwĩra na ithuĩ tũgakorwo tũkĩ explain na njĩra ĩrĩa na ũhũthũ wa ciugo. Ĩĩ. Thank you so much. Tuonanei o Saturday ĩngĩ, tũthome tũtaũkĩrwo makĩria. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye. Na tondũ mũciĩ ũkuaga ngagũro, ithuĩ twĩ ta Ũgĩ Media tũtigagĩrĩra nĩ twakũgagũra na tabarĩra mwaki mwaki. No hakinya nĩ nyĩmbo, tũtigagĩrĩra nĩ twagũcanjamũra o wega. Mohoro namo tũkũmathagĩra kuma ituri ciothe cia bũrũri. Andũ a rũma, ithuĩ tũrahungurucũka tuco tuothe, tũtigĩrĩre nĩ twakũiga kuo. Ũgĩ Media, ũyũ nĩ mũciĩ wa rũrĩrĩ.